Nĩ ũmomori ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Mathare County ya Nairobi. Nyũmba cia arĩa makuhĩrĩirie rũĩ rwa Nairobi cikĩmomorwo. Na iramomorwo mũingĩ wĩtharĩte na kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩhota kwĩgwatĩra, amu nyingĩ ciacio ene matirakorwo hakuhĩ. Bakwera ya ngorofa 4 era ina rumu 16 na ndinahe ona ndagika ona kwĩrwo notice ya gũtharia marokire mawekera arama maroka mamomorete rĩu nĩ thĩna ni tarora ona korwo nĩ rĩrĩ ona korwo nĩ kwa kĩathiriwa matiage turehera nginya kĩndũ gĩa kũrĩa mani nĩ ũndũ rĩu wagũthĩrwo nyũmba kwamba gũthiĩ gwethera ciana kana kwamba gwĩka atĩ mũnene. Turacemania na Mary Kanyũi ũrĩa ũramomoreirwo nyũmba ya ngorofa 4 akiuga thĩna wake mũnene ũkanĩte na kwaga kũheo ihinda akorwo aruta indo. Ndĩ wa ciana 6 ngarigwo o nĩ mũtongoria wa bũrũri ndokire gũthura thaa 9 atĩ akatũkira atĩ nĩ bottom up kana nĩ yagũthiĩ kũ nginya ngarigwo hau araugire tondũ kĩrĩo haha kauga ambamba tai rũgongo nĩ haha niĩ Nyambura ngwa ambamba ngoro ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro tondũ nĩ ndĩrararaja mũndũ rai na indo ciake nyingĩ mũno ndingĩhota kwaria makĩria ma hau ndaigua ngĩthira. Augĩte kĩronda gĩkĩ kĩongereirwo cumbĩ amu ona gĩbanda araigĩte mwena wa Gĩkomba ona kĩo nĩ kĩramomorirwo. Ndinoya kĩndũ nginya Gĩkomba niĩ ndathire na niĩ nĩ gũcoka ndĩracokire nĩguo ngĩthare gũkũ. Nyũmba ĩno nĩ ya rũni ndakombete milioni 3 na nuthu kwa Equity. Makinya manini kuma haha turacemania na Angeline Wawĩra akiuga we na ciana ciake 3 marakoma nja amu mũmori ũcio ũkĩhanĩka gũtirĩ kĩndũ ahonokirie tiga nguo iria mekĩrĩte na thaburia ĩno. Ũkũrutia kona wa kwambĩrĩria na kona gũtiko ndo wandĩkĩte wĩra turathiaga kĩbarua ici kũba wĩra wa kũgũra nguo. Komishoni ya kĩbũrũri ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ yũrĩtie arĩa maratabania mĩhang'o ĩno makamba kuga kũrĩa megũthiĩ gũtharia itemi-inĩ rĩa kũhe aikari ihinda rĩa kũruta indo ciao nyũmba kũgirĩrĩria hadhara. Nasema kwamba shughuli hii ndio ni ya muhimu vile ambavyo tumekuwa na janga hii maji floods, lakini vile vile tunasema kwamba hii shughuli ingeweza kufanya kwa njia ambayo inaambatana na zile haki za kibinadamu. Kwani kaitangĩũka maikare thĩ na andũ twarie tuge ithuĩ tũrona na andũ matiregete kuma kwa riparian. Nĩ ũmomori ũrĩa rĩu ũroya thikũ ya 3 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie na kũringana na ateteri ihoto cia ũmũndũ andũ aya nĩ mangĩrahetwo ihinda makĩria makorwo mauma amu mbica ĩrĩa mararutũrũrwo nayo ti kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathare County ya Nairobi njĩtagwo Jenga wa Wambui.